ucio. Solution ina andu matatu matige guikara ate mageciria umothe tugutwara andu Green Park nigetha tonine jamu. Na twina riboti ya mwanya igie mubango wa kunyihia muhatikano thitĩji-inĩ cia matatu. Kurunga ciegie githomo thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ twacokereria na mohoro tukumenyithie marĩa mothe tũrĩ namo tũrĩ hamwe wa Ngarĩ wa Macari nĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko njĩtagwo mũrũki wa mũcoki tukianjĩrĩria President William Ruto augĩte mũbango wa mũtongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga wa kubanga mĩrũrũngano na kũgeria kũruta thirikari ya Kenya Kwanza kana nĩ kũgeria marageria kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mwerekera-inĩ wayo. President Ruto ona gũkĩrĩ ũguo augĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũgwĩtĩkĩrio kwagagia thayũ wa mũingĩ o rĩrĩ aingĩ marĩ mageria-inĩ ma kwĩyaka hamwe na gwaka bũrũri. Gathoni wa Njihia nĩ aratarĩria. Ndumiriri ya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ya gwetia mĩcemanio na arũmĩrĩri yake muthenya wa mwambĩrĩrio mwena wa Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi yamũkĩrĩtwo na ũregani nĩ President William Ruto na atongoria matiganĩte ya Kenya Kwanza. Arĩ igongona-inĩ rĩa mahoya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, President Ruto augĩte ndekwagagio nĩ mĩbango yothe ya mũng'ethanĩro ya gũtũma ambe eherie coka ciake na cia thirikari wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ amahe matu make. Mimi siwezi kuruhusu ati watu wachache waende kona pale ati watupangie njama ya kututisha ati wanatupangia sijui maandamano ati sisi tuache kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya ati sisi tukuje hapo ati tushughulikie mahitaji yao. Uyu nĩ mũtugo kũringana na President Odinga anahũthĩra na hau kabere wa kũhahithia thirikari ĩrĩa ĩrĩ ũtungata-inĩ akĩgeria kwĩyethera mweke thutha wake kũhotwo ithurano-inĩ. Hatuwezi kuwa tunashughulikia watu 5, 6, 10 kila mwaka nenda miaka rudi ati kwa sababu anataka kutupangia maandamano sijui anataka kupanga sijui nini hapo. Pangeni maandamano vile mnataka, lakini Kenya itasonga mbele. Wewe hapana uzia huyu rais wetu woga. Ino ni chuma nguru. Ati huo. No ndo ya wana haja kiemwe. Huyu William Ruto, huyu president wetu, one of my duties as deputy president is to protect his leadership na hakuna mtu ambaye atagusa yeye. Naona mwaho wa Azimio ũgĩthiaga na mbere na mĩrũrũngano atongoria a Kenya Kwanza makomithitie ikinya rĩothe rĩngĩtũma a Kenya mage gũthiĩ na mbere na mawĩra mao nĩ ũndũ wa wagagu kana ngahĩha. Wewe uite maandamano hata kesho, lakini kama maandamano ni kitu ya manufaa na kabisa unaweza kuza uchumi wa Kenya na maandamano, kesho tukuone na jamii yako kwanza mstari wa mbele mkipeleka hiyo maandamano mbele. Kwa hiyo maandamano yako usiguze biashara ya Mkenya hata mmoja. Wale wangana kwa machungu, lakini tusikubali kwamba machungu yale yapo yaharibu mpango zile nzuri tumeweka kama nchi. Nafurahia kuona ihinda-inĩ rĩu atongoria angĩ kuma mwaho wa Kenya Kwanza marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte bũrũri ũrĩ handũ horu na ũguo hatirĩ bata wa gũtera mũingĩ mahinda na mĩcemanio tayo ĩrabangwo nĩ Azimio. I want you to tell Baba that this is not the time to scatter. This is the time to gather. It is time for all of us to come together. I can assure you, my brother, there is no one in Kenya at the moment who has even the energy to walk in the street to maandamana. Welcome, mfanyeni mkutano Kamukunji ground, but let there be peace. Coming together to congregate na kuzungumza. Hata kama ni siasa, kuna watu walikufia Kenya hii. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte kĩrĩa agakorwo nakĩo nĩ mĩcemanio ya mũingĩ kwarĩrĩria hamwe na mangĩ riboti na wĩra ũrĩa maugĩte mamũkĩrĩte wa kuonania Odinga nĩwe wahotanire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kĩa mweri wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Njihia.
Kugina kuma ho atongoria Azimio la Umoja ni mahinyiririe na kuga ati ni magatabania mucemanio wao hamwe na muingi kiharo-ini gia Kamukunji kaunti-ini ya Nairobi Jumatatu ino muthenya wa rucio ona thengia mbukirira cia kwenda uthatia mucemanio ucio marauga kiria marabatara ni ugitiri muiganu na makanjiriria na kwamukira mutongoria wa Raila Odinga kiharo-ini kia Jomo Kenyatta na thutha ucio matabania mucemanio wao na njira ya thayo. Wajiko wa Kimani ni aratariria. Ona thengia wa mbukirira iria cierekeirio itanya ria ngwataniro ya Azimio la Umoja ria mucemanio wao na muingi kiharo-ini gia Kamukunji muthenya wa Jumatatu, atongoria mwaho-ini uyu marathingiriria no nginyagia makinyaniria maria mabangite na kwira arumiriri ao gutire undu ucenjetie. Atongoria aya moigite ni mehariirie kuigana na magatunga mutongoria wa Raila Odinga kiharo-ini kia ndege kia JKA imwe kwa imwe marorete mucii wa Nairobi na kurikiriria kiharo-ini gia Kamukunji. Tutakuwa narudi kesho mwendo wa saa 6 katika JKA Airport na tutakuwa kule kumkaribisha na kumpokea, na tutakuwa na tour ya Nairobi kuanzia airport ya Nairobi na kuelekea hadi CBD, na tukitoka CBD tutakuwa tunaelekea katika uwanja wa Kamukunji tukipitia njia ya Jogoo na njia ya kule Starehe ili kuweza kuhutubia wananchi wetu katika uwanja huo. Atongoria aya mahinyiriire ucio gakorwo ri mucemanio wa thayo na uguo gwitia ugitiri kuma gwi thirikari. Na pia hatua yetu itakuwa ni amani, hatutakuwa na watu wa kuleta fujo ama kuleta makelele. Kwa hivyo tungetaka pia polisi ambao watakuwa na tupatie ulinzi, watupatie ulinzi wa kutosha, kwa sababu hakuna mtu atakuwa na vurugu ama hakuna mtu atakuwa amepanga vurugu. Mucemanio uyu uretwo niguo gutariria Kenya wara uria makungirio hindi ya githurano githiru na gutunyukithia utongoria uria maugite wari wao. Sisi tuwakaribisha kila mmoja, mkaaji wa Nairobi, ukue Azimio usikue Azimio, karibu Kamukunji kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Tuko tayari kusikiza ujumbe wa kinara wetu ambaye mnakumbuka alisema last year kwamba mwaka huu atazungumza. Tomorrow we will announce the last and the final election results, the 2022 election results at Kamukunji grounds. In 2013, we moved from the wolf in Izakasan into the hands of the fox in Chebukati. We are facing very difficult times. Democracy cannot be on auction every 5 years. This is very expensive. It has been very expensive for some of us. There must come a time when we shall say enough is enough. Odinga akoretwo ari bururi-ini wa South Africa kwa ihinda ria ciumia igiri na kuhunduka gwake bururi-ini kwirigirirwo kwambatiria urugari wa ndereti ino. Ngiribotera Inooro TV, njetago Wajiko wa Kimani. Kugina kwa President William Ruto augite ati andu aria makoretwo makimathira utonga na thithino ya murimi ni manjiririe gwicokaniriria itemi-ini ria guthararia mibango ya kugathika mogaruruku urimi-ini maria merigiriirwo gutigirira ati faita iria nene irithiaga muhuko-ini wa murimi uria urutaga wira uria munene. Igongona-ini ria mahoya kaunti-ini ya Kirinyaga, President augite ati wira wa kurirukia kahua, macani na nginya iria ndukurugamio kana uterio niguo wendi wa andu atare wa guthondeka faita ukinyanire. Wairwa Nyambura no ina riboti na njira ndikiru. Rita ria keri kuma riria athurirwo ta President, William Ruto acokete kaunti-ini ya Kirinyaga. Rita riri igongona-ini ria gucokia ngatho kiharo-ini gia Kiruguya. Ngoro yakwa nirakena. Uria nyitiriire ati kwirutaniria gwa thirikari hari kurehe mogaruruku urimi-ini wa kahua, macani na iria na njira ikuguna murimi gutikwenyenyeka. Sasa ati wao ndio wana finance hii mambo ya maandamano, ati kwa sababu tumesema tutafukuza makateni. Wapange maandamano kwa wanataka, lakini kwa kahawa na chai na kwa maziwa watatoka. Why we are going to succeed is because President William Ruto and I have no interest whatsoever in the coffee, tea and milk subsectors. Atongoria gitaru gia gatagati
kiria munyiginyigi wake wotonga ni urimi maugite ati mena wihokeku na munini wa president Rigathi Gachagua uria uthukiirwo wira wa gucokia riri wa urimi na ambunge meranire ati megutirĩrĩra kampeni ya urimi na njira ya guthiminda mawatho ma kugitira arimi. Tulizunguka Kenya tukaambia wakulima watapata pesa kwa mfuko, na true to your word, now we have subsidized inputs, and I know progressively we are moving towards an era of guaranteed minimum returns for our cash crops. Freedom is here. We must deliver freedom to our farmers, and we must make sure hustler amepatiwa nafasi ya mbele kwa pesa yake ya majani chai na kahawa na maziwa. Na kuhakikishia rais kwamba Rigejia anafaa. Kazi yake ni kushika kichwa, avumilie meno na pembe. Na sisi, na kama mimi pia nikiwa chairman wa Agriculture Senate, na wajumbe wote tushikilie na huku nyuma mkia, tuvumilie mateke, tuokoe wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai, wakulima wa mimea yote yenye tunakuza hapa paka mchere na imbu wa rais. President anyitirĩire atĩ thabarĩ ya kweheria broker iria citũire ciagagitie arĩmi akinyanĩra na njĩra ĩgwete kĩo gĩa kwagĩrithia ũrĩmi kĩgũcoka kũrongorerio harĩ kwambatĩria ikĩro cia magetha ma gũkũ bũrũri-inĩ tondũ kũingĩ kĩo kĩa mũrĩmi kĩagaga gũthukĩrwo thogora ũrĩa wagĩrĩire nĩ kĩgwatio gĩa kwaga ũhoti ũyũ. Hata ile ushuru inawekwa mambo ya chai, tumesema katika budget inayofuata tutaondoa hiyo ushuru ndio tuanze safari ya value addition ya chai yetu. Haiwezekani miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru only 5% ya chai yetu inafanywa value addition. Twanyita rwatha thiane mukumireria mateke. Rais na wewe utuchunge. Tafadhali. Hii watu ni kali, lakini tutangangana. Kama hatukutishwa na watu ya system na deep state na Azimio, hawa watu wanatuweza. These people are such billionaires. They made sure they bought every single person who was in power. Especially if you are a minister of agriculture. Wanakuja kukuona usiku na briefcase. So we are happy. We have a man who believes in our family. The deputy president. President na munini wake maugite ati tondu muthiki wa hotani wao wambikirwo gitaru-ini gia gatagati ni kihoto gucokia utano ucio na tabarira cio thii wa na mbere na meranire mekwambiriria na kurikia iria ciambiriirio ni thirikari hituku undu uria unyititwo geni ni atongoria a gitaru giki. Mnataka hizo barabara zijengwe, damu tunataka hizo 3. Tunataka sewerage plant yetu imalizike mpaka upande wa Sagana na pia iende Mwea ikipitia Wanguru mpaka Makutano. Halafu vile tauni zetu tumeombewa pia na dada yangu sisi lizifanywe. Agitiriha icera riake ri kaunti-ini ya Kirinyaga kuma riria athurirwo, President William Ruto anyitirire ati ni wira wa o Mukenya gutigirira ati ni anyita itemi riake hari guthimindira thayo wa bururi wa Kenya itemi-ini ria guthondeka riera riega ria uthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma kiharo-ini gia Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga. Jitagwo Waweru wa Nyambura. Kuma Kirinyaga tukumenyithie ciĩgie gĩthomo. Aciari matinda meharĩria-inĩ ma mũthia ma gũcokia arutwo cukuru mũthenya wa Jumatatu. Rĩrĩ kalenda ya gĩthomo ĩracokereria o ta mũtugo. Aciari nĩ macakaĩte kumana na kĩrĩa marauga nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo iria arutwo marabatara nĩgetha macoke cukuru. Julius Karaithi wa Mũnene nĩaratarĩria. Thutha wa gũtharario nĩ mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa watigire arutwo haceke, rĩu karenda ya gĩthomo nĩ ĩcokereirie ta mũtugo. Aciari a arutwo a cukuru cia mũthingi na sekondari marĩ meharĩire ma mũthia ma gũcokia arutwo cukuru thutha wa gũkorwo marĩ mũciĩ kwa ihinda iraya. Tumeweka shopping ya soka cukuru ũrĩa maica mahana rĩ me igũrũ mũno, tondũ na bia wĩna cio reka shopping ceka kũigana kwega ũguo anokorwo no tukĩũmĩtie. Nĩ mabuku ngũkĩte kũgũra na mabuku ngũkĩte na budget ya ngiri 5 kũgũra, no ndakorwo na matiraithana nĩ ndakorwo mambatĩrĩte mũno igũrũ.
iguru wa kwambatira gwa thogora wa muturire uria uhatiririe mamilioni ma Akenya. Aciari ni marakaya kwatiririo ni kwambatira gwa thogora wa uniform, mafuku na makiria ma CBC oro hamwe na indo cia bata iria marabatarania. Murigo wa bithi ugatenderia makiria kiri makiria marorete kuhamba. Umuthi gukite gwika shopping ya mafuku nondu wa back to school rucio no twakora thoko ina goro muno, mafuku mena goro muno, ona items ngita bairo na indo ciothe items ya thukuru ni cia batirite muno, na kuringana uria president uria atwereire aturore muno agari guturorera uhoro wigie uhoro wa thukuru indo igwagwe kuri menacio tariu ithuĩ twetirwo mwana ri ta nie ndire ndugeciria uniform ici no ciambia cia kuingiria mwana university na arikie ngubatara basari ona batare mundu ungi wa itura gutie mundu wina thayo tha ici tondu ona tugicokagia ciana thukuru tutiramenya turacicokia atia tondu tweirwo ni kuri maundu ma hasila no uraheo kanyamo umuthi gagathira umuthi ona mutu ndungigana iguru wa kigisha kiria githiurukirie mwigariurire wa githomo kia junior secondary. Aciari amwe marauga matire maragena mwerekera murumu uria mabatie kurumirira kwariria ciana ciao. School fees nio challenge iria nene muno iria twina othe ista aciari makiria ma ciana. Biashara ciithi na kwina moritu nginya mairio koguo ri we wina uhoti teithio cio tari na ndukoneta mundu te mukingu. Thitiji ni nyingi mucii munene wa Nairobi ni hindi kahua kae ni matatu keruhite riri mihuko ya aciari ithiete na mbere na kuihura marima. Tuge thiini wa kambuni ito ya Murang'a Sacco tutifangite kuongerera fare ta nigukorwo ta ma director maitu tukoragwo twiritwo hingo iria ciana cioka guku Nairobi gutiri uhoro wa kuongerera fare twimire githurano-ini buri ikonomi irari njuru kwe turahoya ngina ona cukuru ciana ciathie ni turoria arimu head principals na head teachers matigirire kiria muciri kwe mwana na kota school fees mamukire kiu metere muciri the mbia icio ingi. Uheani wa kigina kia ukuria wa matura kana NGCDF ni honokiria aciari aingi mang'otore na aciari marenda kigina giki githukirwo mbeca makiria niguo kumaguna. Girifotera Inooro TV Jitagwo Julius Kareithi wa munene. Tukaba tuikire ukinya hau tukinyete ona twacokereitu na riboti makiria iria turi nacio na tugicokereria andu ana gukua thutha wa kuhatiririo ni murimo wa kuharwo gatema kaunti-ini ya Wajir. Top Care Allowance Kenya twena mugoda juja wa 595,000 na Joska wa 395,000 booking ne 100,000. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Riu ni kimuthe atiriri tigana inani ni ndiramenya uria ndireka mbeca nyingi ni ciakwa tari kiaije kiuria ndireka na murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumuvuate tukarore tumuvuate muthe kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kutrede 350 na deposit no igana ni igana rimwe ici ndio kayo mweke ukari kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya nikito eni goko kwa ndagima gutire bulo tietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika eni mwana especially wa 21 ndo nyinyi ni akoragwo akifatara mataro muthe ndigaguruga kindu gitagwo dry fry mutton on creamy mashed potatoes kuma tuthaka juice and I'm walking in Memphis, I'm walking with my fiction feet off the beat. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Pepsodent nĩ moya atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Mũhe Pepsodent ĩthingaga tũrima na kũgitĩra magego kumana na wenjeku nĩguo akũre emwendi gũtheka. Gũsmile kwĩvata. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Shabiki.com. AI nere good timing and it is a sure process. Tondu niyo kuhe AI na mbegu ya AI ni koragwo na more sperm cells gukira uria ungihuthira ndume. Mundu abagi hari arahota. Taru guku twanjirie na ngoro cia gusource kuma arimia ya nini. Breed mundu ni athondekagira na ni undu fataraga experience na kumenya right breeding. Leto ni George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite title ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete gikamuheani ngai akurathime. Cokereria na riboti ya mwanya. Ceceni cia gukuira kana kuiga athii cia Machakos, Gikuyu na nginya Ngong'u nĩ imwe cia iria ikoragwo na mũtaratara wa gũtungatĩra athii gũtarĩ na mũhatĩkano wa andũ na nginya ngari kana athii makĩgucanĩrio nĩ makanga nĩguo maingĩre thĩinĩ wa ngari. Kũringana na arĩa maheanaga motungata ma ũkui mwena wa Ngong'u, kũgacĩrithia ũtungata wa ũkui mwena ũyũ rũtikoretwo rũrĩ rũgendo rukuhe tondu rukoretwo ruri wa miaka maingi no angikorwo ukui mwona uyu ni wacenjirie ona mucii munene wa Nairobi no kugaruruke thirikari
na arĩa marĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui mangĩtĩkĩra kwambĩka na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩgũtũũra. Jenga wa Wambui ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ceceni ya gũkua kana kũiga thĩ ya Ngong'u kaunti ya Kajiado nimwe ya ceceni cia gũkua athii iria ikoretwo ina mũtaratara mwega ũtungata-inĩ wa ũkui wa mũingĩ hatarĩ kũgucanĩria athii kana mũhatĩkano wa andũ na ngari. Rĩrĩa wacera ceceni-inĩ ĩno ũkoraga andũ mena mũbango hongani ũkui amwe ngari harĩa cikuagĩra kana kũiga athii arĩa makoraga metereirwo nĩ jeshi ya nduthi mainũkie. Ari ĩrĩa ĩroka yumĩte Nairobi yũkaga yakinya harĩa nĩtũcibangĩte ũrĩa ĩbataire kũingĩra ĩka-drop ĩtakũhihinyana na ngari iria ingĩ ĩkabuata ĩrĩa mbere yayo tondũ rĩu icoka cingĩranĩte ĩrĩa drop na ĩrĩa roya cigoka cingĩrĩte ciumĩte. Kuna gari za Kiserian utazipata ziko pande moja. Kuna gari za town sasa zenye zinakupeleka town unapata ziko side moja, na kuna gari za Dagoreti utazipata tu hapa side moja. So this place is more organized. No marauga miaka mihituku ndũngĩakũranire Ngong'u na mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ inegenereria rĩakoragwo gũkũ athii makĩgucanĩrio nĩ makanga na ngari igĩkuĩra kana kũiga athii handũ hothe. Miaka ya na hau kabere ina rĩtwa rĩũru rĩa harassment ya abiria, ina mistreatment ya abiria, he handũ hakinyĩte ũgakora atĩ mũciari ena mũrigo na mwana wake, wakora mũciari ekĩrirwo ngari ĩno mũrigo we ngari ĩno ĩngĩ na mwana ngari ĩno ĩngĩ. Bado tutire turakinya harĩa turenda no kuma kamĩtĩ-inĩ ya cagũrwo nĩtũgeretie nĩtũgĩkĩte na cikaro kamĩtĩ ĩno ĩretio matatu Ngong stage management. Ceceni ya gũkua athii taũni ya Machakos, Gĩkũyũ na Limuru nĩ imwe cia iria irerĩkana ikoretwo na ũtungata wa gĩkĩro gĩkĩ na ngari nyingĩ kuma mĩena ĩno ikoragwo igĩtwara andũ kaunti ya Nairobi. Ũndũ wa kĩrigarĩ mũtaratara ta ũyũ ũregaga gũkinya Nairobi nĩkĩ? Ũthiĩ kũndũ ta Gĩtengera, ũthiĩ kũndũ ta Masaku, nĩ ũkora andũ acio nĩ mathondekete ma stage mao, no woka gũkũ Nairobi gũtirĩ handũ ona hamwe he terminal ĩmwe, na terminal ile siakagwo irarĩ Green Park. Jua Nairobi bado haijaja, hakuna congestion Nairobi. Nairobi ni mpangilio hakuna, sababu watu wengi wanataka mikato, njia za mikato kupata jawabu. Ngote gari ciothe irathiĩ route fulani cikuĩre area fulani, oko nĩ gari cia Ngong'u cioĩkaine ciothe cikoragwo mwena wa Moi Avenue, oko nĩ gari ciothe irathiĩ Kiambu ciothe cioĩkaine ciĩ mwena wa Tom Mboya. Mangĩhota gũbanga ũguo kũria range nĩguo kũgĩa na mũtaratara mwega tondũ rĩu abiria matigũkorwo me left right and center. Kuma Ngong'u tũrathiũrũrũka imwe cia ceceni cia gũkua athii iria ikoragwo kaunti ya Nairobi. Na gũkũ ũtũngagwo nĩ inegeneria matatũ, mũhatĩkano wa ngari na andũ, na ta mwena wa Mũthurwa gũkũ ngari cingĩraga ikĩhanagĩrĩra amu nĩ nyingĩ gũkĩra kĩharo kĩrĩa maigĩirwo keheri. Twakorana andũ mĩrigo itũ mĩingĩ nĩ ĩrakwama barabara na makĩria na yakinya thoko ĩkaga gwa kũrutĩrwo tondũ barabara citũ nĩ ihinganĩte makĩria. Twĩna njĩra ĩrĩa yumĩte mwena wa Jogoo Road ikaingĩra City Stadium, ĩyo nĩyo access ya thoko ya kũingĩra thĩinĩ wa thoko itũ na nĩyo riumĩro rĩa thoko itũ. Na tũngĩtara ngari twĩnacio thĩinĩ wa thoko itũ, twĩna sacco ikĩrĩte 15 cia matatũ iria ikoragwo ciĩ mwena wa ũkui. Tũgacoka tũkongerera ngari iria cikoragwo ciĩkuo ta marori maya mũrona gũkũ, mau nĩmo makoragwo mena mĩrigo na maingĩ ona makwamĩte na mĩrigo thĩinĩ tondũ magire nginya na hagũita mĩrigo yao. Wa mbere twambe tũhonie mwena wa Eastland na mwena wa Mombasa Road, tondũ tũngĩthondeka haha ũkũnyita ngari ciothe ciumaga Ngong'u, ciothe ciumaga mwena wa Rang'ata, ciothe ciumaga Mombasa Road, ciothe ciumaga Jogoo Road na pato ya Isiria ciumaga na Isiri, ciothe igoka ikaingĩra mwena ũyũ, andũ a magathi Nairobi magathi taũni. Marauga kĩhonia kĩa mũhatĩkano ũyũ no kĩoneke kũngĩthondekwo mĩtaratara mĩrũmu ya kũgacĩrithia ũkui Nairobi, no nĩguo gũkinyanĩrio ũndũ ũyũ marauga no nginya honge ciothe cia ũkui ikuruhanio. Tiraria ma tondũ ti matatũ ikoragwo ikĩrehe mũsongamano Nairobi, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ngari nini, na ona harĩ o hau harĩ matatũ ici cia long distance ta mbathi ici cia 65 seater nĩciokaga rĩngĩ ikarehwo Nairobi stage-inĩ ciao,
cigatuĩka cia gũikara hau cietereire ambiria ngari ĩgakorwo nĩ yũkire rũcinĩ ĩgũikara hau mũthenya mũgima. Okui ũhoro wa biacara no twĩre tugakorwo tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo public participation, tukaheana meciria maitũ ta ahũria biacara, ahũria biacara cia matatũ, nigetha makorwo tukihota kuheana mwerekera wa maundu marĩa tũngĩenda gũtungatwo nĩ thirikari namo. Ikuwe organized county government ya Nairobi hapa ni Kajiado no ni town na ile ni city, so county government inafaa ikuwe organized. Green Park na magomano-inĩ Outer Ring Road nĩ imwe cia tabarĩra iria rũhonge rwa ũkui bũrũri-inĩ rwakĩte itemi-inĩ rĩa kũnina mũhatĩkano wa ngari mũciĩ mũnene wa Nairobi kĩringaga ihiga, na teno ya Outer Ring ndĩumire ĩhũthĩkĩte thengia wa kũrĩkio mwaka mũhĩtũku. Ingĩkwĩra nĩ stage kana ngwĩra nĩkĩ niĩ no mwaka ndonire na hatirĩ wĩra harutagĩrwo. Ndirĩ ũndũ ũngĩigiuga niĩ ũguo noguo njũ. No mbere biũ yarĩ stage. Niĩ no mbaũ ndonire yandĩkĩtwo terminus. Rĩu niĩ ndiũĩ terminus nĩ ndũ. No na after kũrĩka rĩu nĩ tuge nĩ ta kĩndũ mĩaka kuma 2019 kĩndũ mĩaka 3 no hatirĩ wĩra harutagĩrwo. Andũ nĩ mareha crusade na andũ gũka kũhurũka. Tawe ũgĩte kũhurũka? Ndiĩ ngumanĩte na kũrĩa thoko toka namba gũikara haha. Ĩguo ĩngĩkorwo ĩrĩ ya ngari cia gũthiĩ rĩngĩ Thika Road, Mombasa Road, rĩngĩ no ĩnyihie mũhatĩkano. No niĩ rĩu ndingiuga njuge ĩno nĩ stage kana nĩkĩ, niĩ njũĩ nĩ handũ ha kũhurũka. No tũgĩkenagĩra tondũ mbere harĩ ndoro na rĩu hena kamburu tũtirangaga ndoro mũno. That is my views. Kũringana nao kĩhonia kĩa mũhatĩkano wa ngari Nairobi gĩkoneka rĩrĩa kĩhonia gĩ thirikari ya national government na ya county government cikare thĩ na hudumu wa matatũ, tondũ solution nĩ ĩna andũ a matatũ. Matige gũikara atĩ mageciria ũmũthĩ tũgũtwara andũ Green Park nĩgetha tũnine jamu. Ĩyo tiyo solution. Maũndũ mothe magĩkwo matige gũcoka gwĩkagĩrwo na haha city hall nĩ andũ erĩ kana atatũ. Magekwo makurusite andũ othe arĩa involved kana andũ arĩa othe stakeholders arĩa othe mahutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ wakorwo wa transport mako involve nĩguo tũhote gũkorwo twĩna maũndũ marĩa mekũhota gũkorwo magĩkĩka ma area, tondũ mathĩna ma Eastland timo mathĩna ma ngari iria yuma na Kangemi. Kũringana na riboti kuma rũhonge rwa ũkui, o mũthenya thĩ milioni 4.5 makoragwo mehokete ngari cia ũkui wa mũingĩ kũmatwara kana kũmainũkia kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kĩbarũa na anja ya nĩrĩ ũkui ũkagacĩrio Nairobi itigĩirwo thirikari. Arĩa me rũhonge-inĩ rwa ũkui mũciĩ mũnene wa Nairobi marauga Nairobi nĩ nene na no iganĩre ngari iria ciĩkuo thaa ici no na iria cigũka mĩaka ĩgũka. No kĩhonia kĩa maya mothe gĩkuoneka rĩrĩa thirikari ĩkagĩa na gĩikaro gĩa gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa marĩrutaga wĩra kwĩna mũtaratara. Ngeribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, taguo Njenga Wambui. Kimono Jenga nĩ riboti kuma kaunti ya Nairobi. Kũngana kuo andũ matanyiheire 100 mararigitwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya thĩinĩ wa kaunti ya Wajir kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 andũ 8 nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkua kumana na mũrimũ ũyũ. Rĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno rũthondekete thibitarĩ ya ihinda thukuru-inĩ wa Siriba taũni-inĩ ya Wajir nĩguo gũtangĩkĩra arwaru ĩta njĩra ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Ona gũtuĩka thukuru nyingĩ nĩ hinge gũkũ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Siriba gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Wajir ya mũhuro, mĩhang'o nĩ mĩingĩ no ti ya mathomo, ĩndĩ thukuru ĩno ĩgarũrũkĩte na gũtuĩka thibitarĩ ya ihinda kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa kolera. The guy was absent for 3 days. Alitoka kwa Gamia, alisema mimi sisikii mzuri, tumbo inaendesha, wacha nifike Siriba. Kufika kabla hajafika nyumbani kijana amefariki. Muigana wa arwaru ũrathiĩ wongererekete ona thengia wa mĩikarĩre mĩũru ya arwaru kumana na wagi wa indo cia bata cia kũmatangĩkĩra hamwe na ciarĩ wagi wa itanda, maĩ matheru ona kũnyiha kwa atungati a arwaru. Shida tunahitaji watabuza ambaye ni standby kila siku. Maji ni 1 kilomita, ni mvugo na watu hawatoshi. Ana hospitali hapo na wanalalisha watu chini ya miti.
rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo kũrĩ na guoya wa mũrimũ ũyũ gũtherema makĩria kũrĩ arutwo, na kũngĩkinya thibitarĩ ĩno ya ihinda nĩ yahingwo, arwaru amwe maya kũhatĩrĩrĩka matarĩ na gwa gwetha ũrigiti, na thibitarĩ ĩno ĩngĩthiĩ na mbere mĩhang'o ya mathomo yaya kũhĩngwo. Because of the huge population of pastoralists who have gathered in those places that we just spoke about, where the outbreak is at the moment, we are seeing more and more people arriving with the disease every day. Kilomita nyinyi kuma haha ceceni-inĩ ya Bia Matho, arwaru angĩ 30 nĩkuo marathaitĩrwo, na ona kuo no makaya mawagi wa arigitani aiganu. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria rũhonge rwa NEMA kũria rũhanyũke gũkinyĩra arĩa marahũthĩra maratathi ma mĩnyore. Top Care Alliance Kenya. Twena Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wena Rose na Oki. Tũindo tũrutĩtwo ihũa-inĩ rĩa Rose tũteithagĩrĩria ngothi kwĩyũmba werũ nĩgetha ĩkorwo ĩrĩ njororo. Geisha long lasting family soap. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ, na thogora nĩ kuma 400,000, 450 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie. Rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Oka Uni City Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari, nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors, twina experience ya makiria ma miaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makiria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Top Care Alliance Kenya. Twena gĩkeno twĩkũmenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nĩ nyumu. Na rĩu Jumamothi mweri 28 ũyũ tũrĩ nĩguo tũgakũne title deed yaku we. Oho twina mũgũnda Juja wa 595,000 na kuo Joska tũrendia 395,000. Booking ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000. ũgetĩkĩrio gwaka papo hapo. Icio ingĩ tũrĩkanĩre tũcerere Royal Town Greek Towers, thimũ nĩ 0708 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 kana ũtũcerere Cascade Plaza Thika, tũgũtue njorua. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Tũgacokereria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Rũhonge rwa NEMA nĩ rũrĩtio rũhĩtane na arĩa makoretwo makĩhũthĩra maratathi ma mĩnyore matũũra-inĩ
thutha wa uhuthiri wamo kuongerereka thengia aikari gutaukirwo ni mukana uria warutirwo wa uhuthiri wa maratathi maya. Akiaria hindi ya gutheria matura matiganite ma wodi ya Olkeri Kajiado ya Rugongo, MCA wa wodi ino Stephen Gatho augite ati he bata wonjoria nini matige kuhuthira maratathi macio amu ni ugwati kuri maria maturigicĩirie ta uria Jenga wa Wambui aratarĩria. Naikari a matura matiganite ma wadi ya Olkeru Kajiado ya Rugongo meyumĩrĩtie gutheria na kurogota maratathi ma minyore aria makoretwo magiteo mikira-ini ya barabara undu umwe na migunda-ini ya andu, undu uria ucũngĩrĩirie morie ruhonge rwa NEMA runyitie muthiori kuhitana na aria makoretwo makiendia maratathi macio amu ni mugaru na watho. Kwenda kwira thirikari itu kugerera kwa shirika la NEMA mone ati ni mararora uhoro wa maratathi maya na ku-enforce nigetha tutige kureherwo maratathi maya matige guthukia environment itu, matige guthukia maria maturigicĩirie. Mimi wasitumii maana ilibaniwa kitambo, so ni kuona katika barabara zetu zimejaa kila mahali, zimetapakaa, tunashindwa inatoka wapi, na kama kuna uwezekano ya kuikomesha kabisa tungependa ikomeshwe na itokomee mbali kabisa ili mazingira yetu yawe imara. Kuona kaunti ya Kajiado ni imwe ya miena ĩrĩa ĩhutĩtio nĩ wagi wa mbura ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ng'aragu mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, nĩ morĩtie onjoria makĩria matuka na thoko metheme ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore amu nĩ maracangĩra na njĩra nene gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie. Nĩ tũĩ maratathi ma nylon nĩ mahingirwo na nĩ magirĩtio nĩ thirikari, no kũrĩ andũ marakĩgeria kũrehe kuma mabũrũri mangĩ. Tukwenda guthaithana muno na andu aria mararehe magerie kuhuthira njira ingi cia kuohera andu indo ria mekugura indo na matigana na maratathi ma nylon, tondu maratathi ma nylon ni maratuthukiria environment na njira nene muno. Maugite marigaga keheri muthenya umwe hari omweri kurogota maratathi ma minyore o magitheragia itura makiuria tongoria undu umwe na muingi woe muhano uyu amu ni uguteithiriria hanene guthaitira maria maturigicĩirie makiria riri thirikari yambikite kambeni ya uhandi wa miti. MCA witũ nĩ anjĩtie initiative ya kurogota maratathi na gutheria environment itũ. Turanyitanĩra hamwe na imwana citũ na irĩtu arĩa tũmathaka mũbira turaiga nĩ tũkũmũnyita mbaru. Ngeribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Na tugicokereria Mwonjoria umwe kaunti-ini ya Kwale guthondeka ngirathi akihũthĩra cuba cia njohi iria itetwo. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ni 100,000. Twacokereria tugutware kaunti-ini ya Kwale. Mũndũrũme ũmwe kuma itora rĩoĩkaine ta Magutu gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kwale ni athundũrĩte njĩra ya mwanya ya gũtura ngirathi akĩhũthĩra cuba cia njohi iria hũthĩre na igateo. Meshak Kipawa agũraga cuba iria kaingĩ ikoragwo itetwo thutha wa kũhũthĩka, akiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia na kũgitĩra marĩa maturigicĩirie. Lawrence Ng'ang'a nĩ aratarĩria. Cuba ici ciũnganĩtio haha thutha wa kũrogotwo kĩara-inĩ. Meshak Kipawa araciharĩria nĩguo ambĩrĩrie gũcigarũra na gũcitua ngirathi cia kũnyuĩra maĩ. Nĩ wĩra akoretwo akĩruta ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu kĩganda-inĩ gĩkĩ gĩake gũkũ Magutu kaunti ya Kwale. Zinatumiwa sana sana kule beach kwa sababu tuko karibu na beach. Watu wengi huwa wanazitumia kwa wine, then after hapo wanazitupa. Haha ethondekeire kamashini ga plastiki karia mbere akahũthagĩra gũkurura cuba, akamĩthiũrũrũkia maita matatũ igũrũ wa kamashini gaka nĩguo kũmĩkurura na mũkururo ndũkogome. Agacoka kũmũrĩka mũkururo ũcio na mwaki wa thitima ũrĩa ũrengaga cuba maita merĩ. Katika primary school tulikuwa tunafunzwa zile vitu zilikuwa zinaitwa handwork, na wakati huo tulikuwa tunaambiwa ya kwamba unachukua usi, alafu kisa chukua usi unaifungia ile chupa katikati, alafu unaweka mafuta taa, unaiwasha kiberiti. Ndio tukaona tutengeneze zile vitu ambayo tunaita glass cutter.
wira uyu wa moko ni wa ufaciriri wa iguru. Thutha wa kurenga cuba acokaga kumithugua na karatathi ga sandpaper niguo kumiiga na wagiriru uria ufataritie. Tunatengeneza wine glass za maji, glass za tunatengeneza stand za kuweka candles. Sasa ile ya wine unapata kwamba ile top ya juu, hiyo mdomo ya chupa ndio tunaikaliza inaangalia chini, then tunaitengenezea stand yake, alafu hapo tunaigeuza inakuwa kama ile glass ya wine. Haki ni nzuri, zimefanya kabati yangu ya kitchen iko smart. Kuringana na Kipawa, thoko ya ngirathi ici nĩ nene na nĩ ĩraruta mweke wa kũgacĩrithia marĩa maturigicĩirie o hamwe na gũkũria gĩthomo gĩa CBC kũrĩ ciana. Tunaona machupa zimetupwa kando ya barabara. Sasa watu tunaipunguza, sasa zingine tunaenda na tuktuk tunasibeba tunasileta hapa. Kuna mwenye anahitaji glasses 1000 Nairobi. Kuna mwingine anahitaji glasses 30. Kuna mzungu anahitaji glasses hizo heavy gauge za green, hizo fupi. Anahitaji kwa kila nyumba anahitaji glasses 60. Wina nifanya nitengeneze vitu huku. Wĩrutĩri wa Meshach Kipawa nĩ ũroneka ũgĩteithĩrĩria harĩ kũgarũra gĩko kĩrĩa kĩngĩtuĩka gĩtango kũrĩ mũingĩ na gũgĩtua kĩguni. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Kwale, njĩtagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Thengi muno Ng'ang'a, riboti kuma mwena wa Kwale, na niyo riboti yetu kurikia nayo mohoro maitu makiririmbe. Ndiramenyithio ni timu ya mathako ati tukumenyithie ati timu ya Arsenal guthaka na timu ya Manchester United kuria kiharo-ini kia Emirates ni beteka kana ngucanio ya ligi ya Ngeretha ĩgĩthiĩ na mbere kuria Arsenal yahotana bao 3 nao Man U matamũrwo bao 2. Rĩu Arsenal nĩ atongoretie marĩ na pointi 50. Mũndũ gwĩtwo John Carter wa Njohi nĩ aratũmenyithia ũhoro ucio. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia mohoro maitũ ma kĩrĩnĩmbĩ. Twacokere ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtigana tabarĩra ya mwanya ya njĩra-inĩ citũ kuria mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Simon Kibe arongoreria mutumia oĩkaine ta Hana Wambui uria wohetwo kĩoho kĩa mĩeri 4 nĩ ũndũ wa ũrugi na wendia wa njohi mũthemba wa chang'aa. No ugĩte nĩ athomete Njera-inĩ ya Rang'ata nĩkuo ũmũthĩ tũingĩrĩte na gũkũ tabarĩra ĩkwambĩrĩria haha kamũgũnda-inĩ ka mboga. Mũrĩmi ũyũ etagwo Hana Wambui na nĩ muoho njera-inĩ ĩno. Tareke aumĩre hanini twaranĩrie nake. Ndokire Rang'ata 21st o mweri wa 10 na ndohirwo nĩ ũndũ wa njohi Seifango chang'aa. Ndiamenyaga ta kana no njuke njera, ni njikite mahitia maingi no ndiomenyaga kana he muthenya ngekora njera, na gwikora guku njera no njuge ni kwabundithia maundu maingi, na ni ndamenya guikara na andu, na ni ndamenya mahitia maya ndika makinye maya ndigeke tondu no mandehe handu ta haha, na ndingiuga ati ni handu hega mundu angikenera guka, no ni habundithĩtie maundu maingi muturire-ini tha ici ingiuma haha ni ngumenya uria nguikara kũu nja. Mũirĩtu ũyũ agathĩkirwo kĩoho njera nĩ ihĩtia rĩa kwendia njohi ngananie gũkũ bũrũri-inĩ. Watho ndũthakagwo naguo. Rũrũ nĩruo rũgano rwa Hana Wambui. Experience yakwa ni njega na ni nditũ tondu ngoranĩte na andũ aingĩ gũkũ. Mũndũ agakwĩra kesi yake, ũgakora ũngĩ arakwĩra ni oragire, ũngĩ ũgakora niekire ciana ũru, mĩtugo mĩũru. Yani ukarora kesi iria igũkũ na kesi iria wekaga wĩnja, ukona ni kesi nditũ, na ũngĩrora mĩaka ĩrĩa mohetwo kana mĩaka ĩrĩa maraikara na mĩeri ĩrĩa wĩnayo, ukona ni haritũ na bado ukona wĩna bahati. Ni ngiuga ndĩna bahati tondu mĩeri yakwa nĩ irathira, no kũrĩ andũ mena mĩaka mĩingĩ mũno haha na matirehoka kana ni makauma.
kuri angi nginya mathiaga kesi magafail kesi magathie no gutire muthenya mundu ugaga ndina mwihoko mwaka uyu ni ngauma koguo ni kindu kiritu hario he muiretu murata wakwa riu nie ciana ciakwa ithatu ndina ciana 4 no umwe ni akuire gitigaro na ithatu riu ciana igire i children's home uyu umwe wa gatatu egwa ithe ucio ndatunyirwo ni ithe riu ndina ciana ici igire ndari mutumia uria nderete Kiserian ni twahitanirie hanini riu tukihitania ni ndendete gutiga mwana uyu umwe munini ndamutigaga gwake riu mutumia ucio akinyita tukiaria borithi me hau na ciana ciakwa igitwarwo children's home riu ngirwo ndaheo mieri 3 menyo ria ngurugamirira ciana ciakwa riu hau nginyitwo na pressure nikigwika niguo njoe ciana icio riu hau niho ndathire Soweto Kayole gikorana murata twathomire nake nitumenyanite kahinda karaihu riu akinjira kiria ugwika biashara ya haraka no anga wendirie njohi kana bangi riu nie ngimwira nie bangi ndingihota tondu bangi unginyitwo na bangi ni kesi nene no anga twendirie njohi riu hau niho ngioya rita imwe ya njohi nyanjie kwendia tondu ndari na mbeca nini muno riu ria ndoyiriteyo o muthenya ucio ndoire njohi yo ndendagia noguo muthenya ndanyitirwo tondu thigari cia research ya njohi muthenya ucio tugikorwo kanyumba karia endagia riu hau niho ndanyitirwo na tugitwarwo police station riu getio 5,000 niguo tume nie ngiaga ngirwo okoro no aga 5,000 no igoti-ini muguthie tugithie igoti-ini riu riria twathire igoti-ini hau judge nake akinyandikira 2,000 ni ndiari nginya hau niho ndetikirire mahitia makwa na ngireho guku Lang'ata riu ni arikitie kurikia kioho giake ni ndiraima wiki ino na ndauma ndirathie kwambiriria ndie kuria ndirathie na ndie kuria ngwambiriria no ndina mwihoko ni nguona njira no kiria kibundithitie ona ndauma ndirona ta ngucokerera maisha maria ndari namo kiria ndirenda gwika ni gucenjia muturire na guikara maisha maria mafataire tondu njera ni fundithitio maundu maingi na ningoranite na madam makahe mwihoko na makanjira ufataire gwika no ugaikara maisha mega riu nikio ndirenda ndauma onokorwo ndire na hope ati ndina handu ha guthie ndina mwihoko ni ngumenya maisha uria ngwambiriria tondu ndi mundu mugima na ni ngumenya kiria kiega na kiria kiuru gwika maisha-ini ni kwirera ndirerete hau Kayole Soweto ona ngithie hau no wirwo uyu ni tumui ni muiritu ukuriire haha niwe wirerete riu nie ndikoragwo na mundu ni nie ndirugamirire maisha-ini ndangienda gucokerera wendia na uhuthiri wa njohi ngananie ni athoma na riake kindu kiria ingemera andu acio othe mendagia njohi ucio ti wira kindu kia mbere ni urathukia ciana ciene kindu ya keri ti wira mwega na hari Ngai ni methe wira ungi wa gwika arafu aria othe maguraga njohi cio magathie kwendia ni methe wira ungi wa gwika tondu ni kuthukia mathukagia miturire ya ciana ciene na nie haria ndakinya ni ndefundithia na ndingicokera hau na ndingicoka maisha ta macio ma kwendia njohi kana ona bangi asa tondu ni njui haria ingenyitwo haria ingirehwo na ingioho miaka igana kana ingioho ni undu wake no ndingienda gucoka Lang'ata haria ndatigire thukuru ndatigire class 4 na ndingiuga ati ndire ndeririria gucoka thukuru ni ndiriritie maundu maingi na ngeririria thome tondu ndi clever ndi mundu unyitaga ndari mundu unyitaga tondu ndokaga na mbemwe riu haria hokire ngirugamia thukuru ni maundu maingi na no nyende gucoka thukuru muno ona no nyende guthomithio onokorwo ti thukuru college onokorwo ni guthomera kindu kingi ndeithia muturire-ini kiu ni hoyaga muno nginya ngera Ngai ngigia mbeca no thomere onokorwo ni hair dressing tondu ndi talent ya gukinda na njuire kana beauty kindu ta kiu kingi ndeithia maisha-ini kana ona ingiona mundu ngithomithia ni no njoke thukuru tondu ndingirega tondu ni njui maisha maya haha nja wina githomo wina wira wina githomo wi mbere tondu utari na githomo gutire wira na nikio andu tutathomete turaingirira kwendia bangi kunyua au maraya maundu maingi tondu nduri na kindu kingi guteithia
nduri na ati no uthi ofisini kana supermarket uge nginyite form 4 kana class 8 uheo wira no nginyo koro na certificate niguo uheo wira riu ni ngoretwo na challenge ta ya kindu gia kiretwo githomo tondu he wira thiaga ngoria no muhe wira ukorio certificate iha ona ya 8 dire ona yako dire riu ukona hau ni ha jokia thutha ngeyuria riu ni ndokire ku riu guku guikara atia ngikiri ngira aria mararega thukuru ni kwihenia marehenia muturire ni murito na ungigia mundu uraguthomithia ni uthome we yani uthome wirutire tondu maisha maya ni momu na hatari githomo gutire maisha hatari certificate one koroni ya nduri na maisha tondu thaici muturire haria turathie ni wa mathomo nginya ona maundu maingi marekikia no nginya ukorwo wina githomo na ungiona chance ya guthomithio thoma ungiona mundu urakurugamira tiga kutharau kiria arakwira youth ni njui tukoragwo na adolescent kana maundu maingi wita youth youth ni uhenagio na rugari wina rio wina ki we maisha ni umoe no kiria ingiuga maisha ndumoe utakinyite handu mundu ungi ukinyite na nikio ndirera mundu ihauja nie ndire ndamenya ati no uke njera kana ukorane na njera maisha-ini maku aria maugaga njera yakeirwo andu marerwo magarurire kitu nezambia mtu mwenye anatamani kufanya kitu akujejela asijaribu juu jela si mahali pa kutamani na jela si mahali pa kusema ati nitafanya nikuje jela ndio imejengewa watu sijakataa lakini jela si mahali pa kutamani kama mtu kama mimi neza kuambia through experience juu nilikuja jela nimejionea yani nimesoma na yangu yote na maisha yangu na kila kitu lakini ule yuta kwa hapo nje anatamani kuja jela anajidanganya acha abadilishe tu maisha yake ajue venye anaishi kama mtu mimi siwezi tamani kurudi jela hata nauliza kesho hiyo siku yangu itafika lini niende juu mimi siwezi tamani kurudi jela maisha yangu tena haria atereire ikinya ni haririe gucokereria ari mundu ugarurukite Simon Kibe nimefurahia umekuja umenihoji na nilikuwa ninaonanga kwa Inooro ukihoji watu nikiwa raia nilikuwa naonanga sana lakini nimefurahia umenihoji nikiwa jela najifunza na ile nilikuwa naona naweza omba kama unaweza nisaidia juu hata nikitoka hapa sina fare ya kufika mahali naenda watoto wangu wako children's home na ni mbali ni Kisamis na I hope hata mwenye hiyo ule amewasimamia na niona saiji anapenda kuangalia Inooro ni Mkikuyu Jetagwo Simon Kibe na eo ni tafarira ya njera-ini citu kuma njera-ini ya atumia ya Rang'ata riu ni rugano rwa Rehema Wambui uria anyitirwo na ihetia ria kwendia njohi ngananie guku bururi-ini mwana especially watu 21 na nyinyi ni akoragwo akifatara mataro mutheriga nguruga kindu gitagwo dry fry mutton on creamy mashed potatoes kuma tuthaka juice and I'm walking in Memphis I'm walking with my fiction feet off the beat. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nimokomenyithio gikuo kia Grace Wajiko Kamwaro nwa Sironi Shabanyeri ni mwore wa tigaire Migwe na Joki ni mutumia mutigaire Julius Kamwaro ni nyina wa Lucy Mutahe Faith Wajiro James Mutua Joseph Masharia Ben Keiro Elijah Kinge na Samuel Maina asiraniro na Wagoi Karaja atigaire Wageshi Bogo na Wajiro ni shushu watu shushu na tushukroto ige kurasa mani gwake Mose Sironi Shabanyeri o muthenya kuhaya uduma na kufaga mathiko
mwiruka arutwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu muthenya wa keri mweri 24 mweri wa January thaa 2 rucini thutha mahoya na mathiko marumirire mugunda-ini gwake Sironi itũra-ini ria Shabanyiri. Mwathani aromuhurukia uhoro huruka thayo maitu bitu. Nimukumenyithio giko kia Ruth Margaret wa Nyoike ni mwana wa tigere Eutychus wa Nyoike Jao na Beatrice Kanyi wa Nyoike ni nyina wa Jude Waja. Masiranirwo na Ruth Miri Muthoni, Jeffrey Ng'ang'a, Angeli Bernice wa Jiro na tigere Humphrey Jao, Erishifa Nyabra, Eunice wa Sheke Jao, James Kerry, Leonard Kamau na Beth Jerry. Ni tata wa Eutychus Nyoike, Henry Nyoike, Charles Kimani na Gege. Adu maracemania Pyramid Hotel Naivasha kuma thaa 11 kuhoya na kufanga mathiko. Mwiruka arutwo KU Mortuary muthenya wa Jumanne mweri 24 mweri wa January thaa 1 rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo AIC Church Maigi Town na thutha mathiko marumirira Family Cemetery Kingatua Kijabe Kiambu County. Ruth Margaret wa Nyoike ukome thayo. Nimukumenyithio giko kia Paul Maina Mwangi kana wa Magethi, Vice Chairman wa Ng'arwa Council of Elders. Ni murio wa tigaire Kwida Mwangi na Francis Kadota. Ni muthiru wa Elena wa Jiro wa Maina. Asiraniro na wa Boy Kariuki wa Jiko, mutigaire Kirago, Karaja na Likiso, Agata, Bishop Batia na Cecilia. Ni ithe wa Duta na Kihagi, Jerry na Gishana wa UK, Mobina Musebi, Gina wa Buya UK. Muramuthani wa tigaire Gitonga Muriithi na Mirejeri. Maramue wa Miti Joki wa Gui Mwangi atigire Muriithi Muhoro wa Geshi na Muthoni. Kuracemania gwake Musiki namba Mwenjera Ikipia. Mwiruka arutwo Pope Benedict Hospital Mortuary wa kana mweri 23 mweri wa January thaa 1 rucini. Mathiko marumirire gwake mucii Kinamba Mwenje Laikipia thaa 4 rucini. Paul Maina Mwangi uthiage thayo. Nimukumenyithio giko kia Richard Waja Ukimodo ni wa Charity Village Darasha Nyeri County. Ni mwana wa tigere Kimodo Kanyi na Matha wa Boy. Ni muthiru wa Edith Gathigia. Ni ithe wa Gerard Kimodo, Susan wa Boy, James Gethae, Isaac Mwangi, Ephraim Gatheru, Lydia Wajira, Michael Washira na Samar Kamau. Asiraniro na tigere Gethae kuhia Priscilla na Wagatangi. Muromuthani wa tigaire Maina Muthobe na Margaret Wajira. Maramue wa Mwangi, Kenyua Joki wa Boy na Duta. Mama wa Komo Itu Muriithi na Agi. Niguka wa Richards Edith na Agi. Kuracemania gwake Charity Village thakira cia muthenya. Mwiruka arutwo Mary Margaret Hospital Mortuary Moiga wa iri mweri 24 mweri wa January thaa 3 rucini. Mahoya na mathiko marumirire gwake mucii Charity Darasha thaa 5 rucini. Richard Waja Ukimodo uthiage thayo. Nimukumenyithio giko kia Francis Werogiga murutwo wa DBL Bagon Secondary School ahurukire mweri